Asanteni. Mimi naitwa Owen Wanjiko kutoka Kikuyu. Mahali huyo jamaa Ishongwa ataongea vile anataka. Tunataka kuongea siku ya leo tuseme kila mmoja wetu alisikia juzi rais akiongea. Rais alisema wameandika walimu 56,000 in Kenya. Ukifanya average ya hao walimu katika constituency yako muko na walimu 200. Tukasikia pia maneno ya nyumba hizi za housing. Akasema pia wameandika 120,000 youth. Wagapi wameandikwa hapa Kikuyu? Vijana wetu wanafinyika hapa. Na tukizunguka tunaona ni vijana kutoka wapi wale wanakuja kufanya kazi hapa Kiambu. Ukiangalia kampuni kama KPLC wamejaza watoto wao hapa. Na watoto wetu hapa bado wanahangaika. Ukiangalia huko Kikuyu wameanza kuangalia mashamba. Tuko na shamba kama ya Kari. Wanataka kukula hiyo. Ati ni affordable housing. Na tunajua wale wanatembea huko usiku. Ukiangalia huko Kabete kuna shamba pia ya Shura walijaribu kuhamisha ione kama iko Kikuyu ili waweze kuimba. Tuko macho na tutakaa gangari na tunawauliza tutokee sisi wote tukemee hii serikali. Tandone tuhatereiria andu aitu. Tukombete ginya tugakomba mbia India. Na nĩ mũĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ gũkomba mbia India. Mũhĩndĩ ndagũtũhe ũikaro. Na nĩkĩo mũrona mũnene witũ ndarũgamaga Kenya nĩ gũconoka nĩguo Kenyans matikamũrie ciũria. Ongorwo nĩ ũcio wĩ harĩa Kikuyu ũcio nĩ tũkũndiu nake rĩu. Ona thukuru gwatuĩka no kũiyĩrwo iyĩirwo. Twĩ hamwe andũ aitũ. Tũthiĩ thabarĩ twĩ hamwe na tũtigatiganĩrie kĩama kĩa Jubilee. Ĩyo nĩyo nyũmba itũ. Asanteni. Ngesapoti hau ha muthuri ũyũ wĩtwo Owen. Andũ a Kikuyu hena ũndũ ndĩrenda mũmenye. Barabara iria ciothe ciatunyanirwo iratwarirwo kũrĩa Ketri, kũu Kari na kũu Vet. Marakuwa nĩ to maraiga nĩkuo marenda gwaka nyũmba. Mumere to mĩgũnda ĩyo mũthũngũ atanoka yarĩ ya maguka maitũ magĩtunywo na tũtingĩtĩkĩra thiĩ. Andũ othe mumere na Kimani wa Icũng'wa menye Kabete nĩ gũtinanio yatunanirio gĩtuĩka nĩ Kabete na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ kũu guothe mĩgũnda ĩyo ĩrĩ nĩ itũ kũrĩa guothe twĩtaga kwa hai na ndĩgũthiĩ. Ndari hani tondĩ kwanyu ndwakĩndũ ndwakĩagua ndakiaria muno no ndwaria tondu ndi kwanyu na nĩ tukenagia muno and we really appreciate Kiambu na Githunguri sub county ni mwatuheiria andu ega twina Mheshimiwa Muhĩnja twina Cedric twina ungi wa kuria kwa Maiko na nĩ tukenaga muno ni andu a Githunguri tondu twi Githunguri nginya iria rĩothe tunyuaga Kiambu rima kundu kuriku. So we really appreciate. So thank you so much. Joe mweke onjete Mheshimiwa witu na yarakiwa maundu meri matatu kana tiguo. Umuthi niguo ngiuga munene haha na akimwira ura akirutite no ri arenda kuruta. Karibu Mheshimiwa Muhĩnja. Thank you muno. Mwathani arogocwo ringi kanitha. Mwathani arogocwo. Muri akenu. Tugeithanie yuguo. Ni ngatho muno. Your Excellency ndikoya ndeka nyingi ndone twacererwo kidogo no ni nguga maundu meri ka matatu. Kuma twaingira thaa ici nĩ tũrona Gĩthũngũri ũtheri. Thitiguo tũtikĩhũrĩre gavana rũhĩ. Njuge ona itekwenda kwaria mũno ona gũtarĩ na mbeca kũrĩ o maũndũ maigana ũna na kũrĩa makinya tũkinyũkĩtie. 2 weeks ago nĩ tũrarĩ gũkũ Gathanjĩ, Gathanjĩ ya Rũgongo. Reverend twarĩ nawe na nĩ tũkena andũ tũtigaga. Reverend nĩ atũhoyagĩra kũrĩa assembly na gũka gũkũ kwa gavana na hĩndĩ ĩrĩa ona tũngĩigua tũritũhĩirwo nĩ maũndũ nĩ okaga agatwĩta agatwarĩria na nĩ tũkenaga mũno. Reverend amũkĩra ngatho icio citũ na njuge ũcio ũngĩ gavana maũndũ marĩa tũhotete gwĩka Gathanjĩ nĩ tũrahingũrire borehole 2 weeks ago na twarĩkia kũmĩenja na tũgĩthiĩ na mbere kwenja ũguo gwĩci tũkiuma hau nĩ tuonete maĩ na kũringana na ũrĩa tũthiĩte maũndũ ti moru na andũ aya nĩ akenu na gavana ndũkanoge na ndakwĩra ndũkanoge tondũ nĩ tũrarĩ na kahinda karitũ mũno tamu icio igĩrĩ ihũtũkĩte tondũ Gĩthũngũri nĩ yariganĩire for so long. Nĩ mũgwĩtĩkania nani andũ aitũ nĩ tũkoretwo twĩ nduma-inĩ ndanakwĩra ũguo na ndũkaigue hinya gũcoka Gĩthũngũri rĩngĩ na rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa maratigĩtwo na thutha mothe rĩu ona tũrateng'erio na speed nene nĩ kuoneka ta tũtarutĩte no nĩ gũkorwo
kwina kahinda karaya muno kwa westro kahinda kau kagi tutire tuona gavana guturirikana uguo hivi karibuni the next like few days kana 1 week nijo nituko tukiambiriria thibitari no ito ya Gathaje na nimurarikana ndamugweteirie uguo na gavana kimugwetera negwakwo haha thiti wega uguo. So thini wa Keria sub location nituko twina thibitari na turoigire tuko twina dispensary guku turugithunguri twina level 5 irerorete kwambiriria na nimuramenya gwage na thibitari rifaro niguko kwina hihi andu makaingiha kuma na nja na andu aitu no makoma matakororwo uria kwagiriire na tikuga matikarorwo no gukorwo kwina ageni ingi muno megukari mundu agitemoka na he bata wa gwithie rifaro twina dispensary guku na tikuga tu no guku tondu geteti twinegi na turenda nayo tume upgrade tucoke tuko twina ya Gathaje thini wa githunguri tuko twina dispensary igire na level 5 imwe koguo ndarora uria guthiete mwena wa ugima wa mwiri na ni chairman wa committee ya health gavana ndutureketie na turi akenu muno na ni twe maundu no meguthi na mbere twina horo wa ECD ya mbere tuko twinayo ya mbere guku Gathaje ya rugongo ruhirungi na thini wa githunguri ni ngumutariria ndimwire tuko twina sub location ithatu na hindi ndahoya kura ni ndamwirire u sub location ici ithatu tulikoragwo tukigaya na development equally ino ni sub location ya Keria ni kuo tuli na nikio maundu maria maingi ndiragweta horo wa guku sub location ino tuli we have a plan for githunguri sub location na githunguri sub location no tuko twina ECD ya kuo na tukorwo tukiambiriria fire station hivi karibuni koguo ni turaona governor ni turorete wega muno mwena uria ungi wa Kanjai sub location January ni turambiriria ECD igi koguo ni ndarora maundu uria tutwarithitie tuthiete to balance ite guothe speaker tutiendire muno tutuge maundu mothe moke gwitu turarora sub location pa sub location koguo ri tuga mwanjo muru no aitimu twambitie guku no tuguthie guothe to balance ite guothe gavana witu ndira me turona issues ciganona githigo ikarathi matawa maitu na nigugweteire na nijume pipeline ini our mam ucio wahoithia ni agwetera na njira na muririkane mukiongerera matawa muhinja muririkane gacira ka munjeme ni tukuririkana mam na nijo gavana tondu ndira me menjira moka ni tugwikira farafara citu gavana I'm happy thaici turaria matinga mothe me githunguri ward urira gavana ruhi no rumwe turugamaga gu complain me am not complaining ndiramenya challenges iria tukoretwo nacio ni bra turambiririe kuroira o hindi ningi last week twambiriria after 3 days nikibrera ambiriria ringi riu ni turugamite thiko ciganona kwaniara no tuguthi na mbere na gutire farone mwe tugutiga ni njui kwi fara twarimire na speaker hani ako attest to that o rimwe gukiura na koira andu makerigo katwa matiganiria asha kwaniara immediately we are back na ndiame ona January yothe no tuko tukiruta wira ni governor gukuhoyo ndugetikire matinga macio moime guku na rori citu tutarikitie bara iria ciguku thitiguo matutarikitie bara iria ciguku that is a special request to materials tu nacio mehaka mucege na ni ndacariria materials icio na no njigwe urunyo na riu ningi ni twaciruta tutarikitie gwika atia na ndiraigwa gugumirire hanini to Cedric no twaragia ndiramenya na kuo next no yo kuhuthira kwa leo turikiririe gwaku ni twambiririe but we are still continuing so nigitio na gikeno kiingi guko twina gavana witu guku na nijo no tugucoka ringi ni undu wa bebe na fertilizer and I am very hopeful to schedule wiki no gavana irambiriria wiki no nituko tukihana bebe na fertilizer githunguri as we had agreed hida gavana rigite tutiaheanire bebe na fertilizer githunguri and for so long tutiete guko tukiheana but ziko jiani zinakuja na mutikamake mbure taragikia ithitiguo so nituguko tugitindika maundu macio mothe na gavana nitukenetio niwe I will support you na nigukwira wega muno muno timu ya githunguri othe twi nawe wanyetu imana function imana apology kangethe imana function all the maretitwo guo tuona tutiko marengo rimwe matigakihurwo kwa muno nirakemenya ni undu wa 2 weeks aria turakiri wira na twakiugo nake anyitirire kwao all the mena apology ona mheshimiwa Ruth na ni ekujirite na njira rikia githega mbere tukumukoraga thaithi so wote tuko na wao and we are very happy mwitikire magwituiga mahoya-ini nigetha tukiruta wira tukaruta na ngoro njega na tutindike wira nginya mugatwimakira twakinya mwaka wa kana na mugaturirikana ona muthina mbere guturirikana mahoya-ini asanteni sana Mungu awabariki thank you muno
mwitikire na gitio muno ndamia deputy speaker haha no tondu ni ndahe oneyo gite speaker witu nigetha cokia twitire governor muhurire irohi. Thank you muno, Ngai wa murathime. Thank you very much Mheshimiwa Muhinja, mutungatiri witu Reverend G o hamwe na church elders, atongoria ngathi ciothe kanitha-ini, governor witu wa Kiambu, governor Kimani wa Matangi, o hamwe na MCAs a kuma bunge ya Kiambu na Kristiano wa kanitha uyu witu wa Jeffrey Gathu Memorial Church Gathanji Parish. Ndimugeithie mareho muthi na ngeithi thiini wa Mwathani muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ndikwenda kwaria muno, mundu akiri mucii ndakenda kwaria muno, ni ngwiciria kanya karia ngwika no go invite His Excellency the Governor oke atwaririe. No before ngumwita tena mheshimiwa mwe haria waingira kuja hapa huyu tumpigie makofi huyu wakati anakuja. Huyu tunamuita Mheshimiwa Kennedy Odhiambo ama Odhis Power, na huyu ni mheshimiwa wa hii kaunti yetu.